ugacabi uri kuirira tu uhoro ucio ugathira nyambu mukerora karangu mwa Dubai karangu gathia karina nake ta mutareciria karina Dubai anyitete gathimu nikikwirire sikwita vikwana riu umuthiri Zikirogwa parole na nyona. Amen. Jijitako Pastor Julius Goge ujenge na ministry tako JCM kana Jesus Christ Compassion Ministry under the leadership of Reverend Ben kana muthekenge ile mutu kimowe ile timuthuri mwega na bogo tukite go Anita Alex, she's one of us na track na muthenya wa mothe and we wish you all the best. So I call Mr. DJ we tayari gwishiria Reverend ya hotinda akwaria muno tiwega kwaragia munene waku wethe tiguo. Kogo dikora akwaria muno. So Mr. DJ if uko tayari. Okay, kiokia gaikiwa go re fatuyo then you are Hebrews at the expectations of the just shall never be cut off. You are to know them where and may your expectation be never be cut off in Jesus name. Where to mo kama ituna iguru muhore Jesu rwega giwe kama wasiri ya levered bell hora iguru rwega karibu sana. Amen. Netuikare hivi. He ya kwadra ya tasiam. Na neo ya goro. Bwana Yesu asifiwe. Joera guoko. Amen. Amen. Nithondeke we dungu. Radio ya charagi. Amen. Ndigwenda kuoya mahinda maingi nigutukire ucio twi wira tene tondu ithuĩ JCM tugaa mapema. Wana JCM wako hapa? Simameni watu waone ni nyinyi mmejaa huko. Pigieni JCM makofi. Yaani nitainywaza itogegele kanithaini. Jipigieni makofi tena mkiketi. Thank you so much. Naitwa Reverend Ben na ndi muhono ninyendete Mwathani. Na nitha mshirika wakwa na nikionjukire kumunyitirira tondu nie I am a pastor who can come to my congregation level. Amen. Nie ndi mutungatiri ukareho ya shirika ake. Nikionjukire nigetha njuke reho ya mshirika wakwa nigetha atike mutungatiri wa mundu ni atihindagia mundu muno. Ugataga na kanitha witagwo JCM, kanisa la Injili bila hukumu. Na mapema your best. Ukikinya thaa ithano uikara ki na gwenda kwaria kigo kimwe nigetha tuhoere Anita ainoke agakarebia githibia tinjaga mundu ena kiheo mandiko githima tugane kiheo ga gutei na kiheo no kigucagiria mundu mbeca andu aria kana hotele yanyu tia kwa ina thina ni nyume muranereria mungithondeka wega uria muthondekete yanyu ungirekia maiki akirima na me ino ni original na kotakisete yako ule usetete hiyo yake ya kuagira dumisete ule usetete hivi keno. Amen. Yake ya guka nigu ngiokerega thauti ikiri kuo ucoke wikire kahayo eme ona rukagutia hau akiri ho ndio kwenda mukona gahothe yanyu muinuke na maguta. Amen. Ndenda kwaria ciugo igiri nini muno nigetha ciugo icio one hau we ni ukona Ngai
no nĩ watũũrio thiĩ. Ndĩrenda kwaria ciugo igĩrĩ tu nĩgetha andũ arĩa me gũkũ na arĩa mararũmĩrĩra online mainũke marĩ andũ arathime. Amen. Nĩ ũcio mũrigainie kenagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa egũtwara ũgoci wake mbere ya Ngai witũ. Amen. Nyitanagĩra na andũ arĩa maratwara ũgoci wao mbere ya Ngai. Ndĩrogehe Biblia ĩno ĩyo nĩ sawa ini thome o kiugo kĩmwe tu arĩa mena Biblia cia ona ngoro ĩ thimũ-inĩ. Humbũria Isaia 25 verse 1. Isaia 25 and verse 1. Ĩrauga atĩrĩrĩ, O Lord, you are my God. I will exalt you. I will praise your name. For you have done wonderful things. Plans formed of old, faithful and sure. Amen. Ĩrauga atĩrĩrĩ, na ndĩrenda ciugo ici Anita acinyite. Nĩgũgoca mũno we Ngai na ngũtũũgĩrie mũno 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 mũno, na ngwĩka ciugo icio nĩkĩ na njĩke ciĩko icio nĩkĩ? Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjĩkĩire, mĩbango ĩrĩa warĩ nayo tene. Are we together? Tathoma na Gĩkũyũ karanga nĩ ũndũ wa brother yaku. Tathoma na Gĩkũyũ. Mwathani, we nĩwe Ngai wakwa. We nĩwe Ngai wakwa. Niĩ nĩndĩgũtũũgagĩria. Niĩ nĩndĩgũtũũgagĩria mũno. Na nĩndĩgũkumagia. Na njoke ngũkumie mũno. Rĩĩtwa rĩaku. Na ngumie rĩĩtwa rĩaku. Nĩgũkorwo nĩwĩkĩte maũndũ ma magegania. Ta maya rĩu tũrona atĩ nĩ tha ĩmwe na launching ĩihũire to. Mĩbango ĩrĩa wabangire o tene. Mĩbango ĩno ndĩnabangwo ũmũthĩ. Nĩũmĩhingĩtie. Mĩbango ĩno yabangĩtwo tene na nĩamĩhingia. Ũtekũgarũrĩra ona hanini. Na Ngai ũcio ndagarũrĩire ona hanini. That means wakorwo wĩikarĩte hau gũtinabangwo tondũ Anita nĩabangire mũbango ũyũ. Wabangĩtwo ũmũthĩ nĩ wakorwo wĩikarĩte hau na mĩbango ĩyo Ngai akĩmenya ndakamĩcenjia. Maũndũ marĩa Ngai akũbangĩire meho na ndakamacenjia. Are we together? Na ndahoya Mwathani wewe ũkĩire Anita igongona rĩake, mĩbango ĩrĩa Ngai enayo igũrũ rĩaku na nĩ mĩega ĩrokinyanĩra na ndakamĩcenjia. Are we together? Ndakanamĩcenjie. Akorwo Ngai nĩabangĩte gũkũhe ngari agũbangĩte tene ndagacenjie, nĩareke ũke moko-inĩ maku. Are we together? Rĩu inyuĩ mũtirahikania, we watwĩtĩra ũhiki ti tondũ atĩ nĩ mwabangĩte, no nĩ gwabangĩtwo othe ĩtanombwo atĩ mweri icio nĩ ũka-walk down the aisle na kanda ĩyo mũrahikania nayo nĩyo wabangĩire. Ona ũngĩĩgũrũkia nĩ kanda ĩyo ũgeka nayo hi. Mĩbango ĩyo Ngai ndacenjirie. Nĩkĩ ũmũthĩ tũkire tondũ Ngai nĩabangĩte Anita ũmũthĩ nĩagakũngũĩra mũthenya wake na Ngai ndanacenjia, na nĩkĩo ekũmũgatha, na nĩkĩo ekũmũinĩra, na nĩkĩo ekũmwambararia. Maandĩko marauga nĩkĩo gũtũũgĩria rĩĩtwa rĩaku. Ngai aroga gũcenjia ũndũ ũrĩa abangĩte igũrũ rĩaku. Amen. Ona Saitani aroremwo gũcenjia. Rĩu Saitani nake nĩmenya mũbango wa Ngai ũrĩa ũhana mbere nake akarathũka mbere nĩgetha agirie. Ona Saitani ndakahote kũrũgama mbere ya mũbango wa Ngai igũrũ rĩaku. Ngai ndakanareke ngari ĩrĩa agakũhe ũkamĩtwarithia ũtarĩ na mwĩrĩ mwega. Nyũmba ĩrĩa Ngai agakũhe akareka wambatage stairs ũhana wega. Are you together? Mũthuri ũrakũhikia kana mũtumia ũrĩa ũrakũhikia Ngai akareka akũhikie wĩ sawa. Agagũkora na maitho merĩ, agagũkora na matũ ũraigua. Mũndũ wakenio nĩ hau. Agagũkora na matũ ma kũigua, wauga I love you akaigua. Agagũkora wĩna hinya mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ũkenere kĩhiko kĩu. Ciana ciaku ũrĩa Ngai abangĩte agacikinyia gũtikanacenjia. Amen. Korwo Ngai nĩabangĩte mĩaka igana ũna ĩroka nĩtũkathecerera ngari citũ mahuti tũthiĩ graduation ya mwana waku, mĩbango ndĩkanacenjia. Are we together? Nĩgetha mũthenya ũmwe karũma ta Isaia
gũkũgeria mũno nĩ ngũkũinĩra mũno Ngai wakwa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte ona mĩbango ĩrĩa wakinyanĩirie ĩrĩa yarĩ ya tene andũ acenjirie ũndũ. Are we together? Twĩ hamwe ĩra ũcio ũngĩ Ngai aroga gũcenjia mĩbango yake igũrũ rĩaku mwĩre nĩgetha mũthenya ũmwe ũkagĩa na gĩtũmi gĩa kũmwambararia gĩa kũmũinĩra gĩa kũmũtũgĩria. Amen. Anita ndũkananoe kũgoca Ngai ona warĩkia anjia rĩngĩ na gwĩkaga ciĩko ciana no gũkorwo ona Ngai aratũmire gũkĩrwo igongona rĩrĩ rĩihũrĩte ũũ na angĩ nĩ mathiĩte nĩ tondũ rĩngĩ wa mwana ũcio nyitĩte tondũ tigane Anita nĩtũngĩmenyire maithe ĩkorwo nĩ wamwire kwaga kũhũthĩra thimũ yaku ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo ndĩreririe andũ thimũ ici ũngĩcihũthĩra kwagĩrĩire no cicenjie maica maku na ũngĩcihũthĩra gũtagĩrĩire no itũrie maica maku mothe na thĩna. Are we together? O thimũ ya Anita ga video maina pastor ĩ matu-inĩ wa pastor nĩ mũrata Ngai o kaũndũ kau kagatũma kwa maina kũgĩa nyũmba ĩyo. You can decide to change the world na mũtũrĩre waku. Ndĩcenjagio na maũndũ maingĩ no wetu ũngĩmĩcenjia we mwene. Gũcenjia nĩ gũtirabatara hinya mũingĩ kũrabatara o we wamwe kũmĩcenjia ndũĩ no wamwe kwaga kũmĩcenjia kana the pastor kĩongo ithe ndũngĩambire handũ ha gũtuĩka pastor ũtuĩke mũkora no kanyariraga andũ hwaĩ-inĩ mũno makĩinũka kana ndemĩrũgi he mũthuri athoma kanitha ya gwitũ gĩcagi mũthenya akoragwo mũthuri mwega mũno wa kanitha ahurũkĩtie ũguo hwaĩ-inĩ akaruta tai yake akaharũkia njora nĩ njora ĩhana tai akaharũkia njora-inĩ athuri a gwitũ gĩcagi mauga niĩ hũrirwo na tai mũndũ ũcio kũhũraga na tai na ahũrire nda cia tai icio tondũ nĩ atuĩte matua mũthenya abatinda ngĩrora nĩ wahothaga hwaĩ-inĩ wahũragwo na tai nĩ rĩu arikĩtie njora-inĩ rĩu na wendĩ tai ona nĩ tai nyũmũ tondũ matua ma mũndũ nĩmo magĩragia thĩ kana makamĩthũkia. Praise the name of the Lord. Rĩu Anita atũrĩtwo akuoya maina rĩu aikaraga hau maina nĩ mũrathi kwao na gũcenjetie no gũkorwo nĩkĩo Ngai atua itua rĩa gũgũkenia mũthenya wa ũmũthĩ no gũkorwo nĩkĩo Ngai atua itua rĩa gũgũcerera ũmũthĩ. Thikũ ici launching nĩ iremete itithiagwo mũno icio na mũndũ ekĩra kahoru kanini itirathiio mũno nĩ nditũ na thaa icio cia gũbanga kĩũndũ nĩ ũramaka na nĩkĩo ndĩrendire JCM na ndĩramaruta kũnyitanagĩrĩra. Praise the name of the Lord. Ũreciria ndĩraigua atĩa haha rĩrĩa ndaigua andũ othe makuga JCM ngiri JCM ngiri igĩrĩ JCM ngiri ithatũ JCM ngiri after Pastor Mwangi Zakayo kamũtĩ-inĩ 500. Ũreciria ndĩraigua wega atĩa kaigua ningĩ JCM ta ikũmi cia thoma JCM 5,000 JCM 10,000 JCM 15,000 JCM 30,000 akorwo mĩrũgĩ kaigua Eagle Church pastor wao ithe ndũ ũcio toga gũkenio no gũkorwo na nĩ ndĩraenjoy matunda ma cirika akwa gũkorwo marĩ andũ ega because we are a church of compassion no gũkorwo na nĩ ndaiguĩrwo tha nĩ ũndũ wa cirika akwa gũkorwo mena ngoro ya compassion. Amen. Are we together? Na JCM mũtikanacenjei waikara gũkũ nĩgetha twathiaga tũkaigua JCM kana Pastor Mwangi Zakayo JCM kaigua kamũtĩ-inĩ JCM kana Pastor Sir James priesthood 1 na nĩwe ithetiguo wega tondũ nĩ ndĩrabundithia andũ akwa wega nĩgetha Ngai ndakamacenjie mĩbango yao igũrũ rĩao. JCM Ngai arotũma mũkinyanĩre nĩ tondũ wa kũnjathĩkĩra itigũ. Amen. Ũreciria ndaigua wega nginya ngĩona videos a JCM macokanĩrĩirie bahasha marehere ũmwe wao githĩ kĩu to gĩtĩo mĩbango ya Ngai ndĩkanacenjie igũrũ rĩanyu nĩ tondũ wa wega ũrĩa mwĩkaga. Are we together? Ngai no akorwo na mũbango mwega igũrũ rĩaku we nawe we mwene wĩharaganĩrie kana mũti
biũ mũno eharaganirie ndũng'ũ ũkorwo wagĩrĩtie Ngai agĩrĩtie maũndũ na agabanga wega harĩa mbere ũcoke we mwene wĩharaganirie ũthigithanie handũ wetere mĩbango ĩyo ĩkinyanĩre Ngai atekũmĩce thaa ingĩ geria kwagĩria mũtũrĩre waku wĩrutanĩrie na hinya nĩgetha Ngai agĩkinyanĩre mĩbango yake agagũkora onawe nĩ wetereire mĩbango yake ĩkinyanĩre igũrũ rĩaku. Sometimes nĩtũbangũraga mĩbango ya Ngai ona Ngai amatunya kona ũyũ nĩguo ndĩmũbangĩire wega ũyũ nimempangia vizuri sana lakini sasa ona yeye mwenyewe anaharibu mipango ya Mungu tondũ Ngai angĩgũbangĩra mũbango mĩega we nawe wĩkĩrĩre ngĩo cia wanani Ngai mĩbango yake ũgagũkinyanĩra igũrũ rĩaku agakora nĩwaninire ini Ngai endelee gũgũtongia alafu arore one ũyũ rĩ atigĩtie kanitha igana we no ũragia mĩbango ya Ngai kana Ngai ũragia mĩbango yaku Mungu anaona huyu jamaa nimempangia vizuri sana Ngai amekupangia mĩbango mĩega mũthenya ũmwe tũkaigua kũratemeirwo kwene atĩ arakorirwo kwene mwene mũciĩ aramũtema mũnyiginyigi rĩu ndingiũka nja ũngĩkorwo kwene kĩndũ raithi gũtemeka nĩ mũnyiginyigi rĩu ningĩ tũkanjia haha gũgwĩtĩra Simon Kibe wathe tikwĩre ndũikara wega weterere mĩbango ya Ngai ĩkinyanĩre igũrũ rĩaku na ũcoke ũtwarane na andũ arĩa mareiganĩtie wega ona gũteithĩtie gweterera nĩ kũrĩ andũ mateithagia mũndũ gweterera mĩbango ya Ngai kana ceraga na andũ arĩa magũteithagia gweterera mĩbango ĩyo tondũ kũrĩ andũ ũngĩtwarana nao makũrute gweterera mĩbango-inĩ ĩyo nĩ kwanja thikũ ici Pastor Kĩongo ndĩracagũra arata mũno ndĩracagũra arata mũno tondũ arata aingĩ matirenda ũkinyanĩre mũbango-inĩ ũcio wa Ngai. Praise the name of the Lord. Arenda mũikare tao mũbuatane nao ũhakwo gĩko tao ũcogie tao makwerekeirie gacĩra-inĩ kao kwa gweterera ciĩranĩro cia Ngai tondũ angĩkorwo Isaia nĩarauga mĩbango ĩyo yaku ndwamĩcenjire igũrũ rĩakwa ũguo nake nĩeigire wega nĩgetha mũbango mũkorere. Are we together? Nĩgetha mũbango ũcio ũmũkorere agĩe na mũthenya wa kũrũria na mũthenya wa gũcokia ngatho kuma ũmũthĩ ceraga na andũ maragũteithia gweterera ciĩranĩro cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Aragia na andũ arĩa maragũteithia gweterera mĩbango ya Ngai. Ta imagine niĩ ndĩ mũtungatĩri handũ ha njĩre na Pastor Mwangi Zakayo kana Pastor Kĩongo andũ arĩa marahe gĩtũmi gĩa gweterera mĩbango ya Ngai ĩkoniĩ njĩrage na arebi. Are we together? Tondũ tangĩcenjia andũ nĩo magũcenjagia. Rĩu no nginya njĩre na andũ ndĩramenya aya karĩ karĩa tũragera rĩ nĩ gakũnjetereria mĩbango yao ya Ngai. Tarĩu niĩ nĩnyenda gwatuĩka bishop na tondũ nĩngenda gũtuĩka bishop nĩgetha nawe matiri ũke tuĩke reverend ithe to nginya njĩre na andũ arĩa mangĩgeria gacina kau nginya ngakinya hau gũtirĩ mũrebi nĩ agũmũthĩgi atĩ negera mũthĩgi ũcio nginya kabe kwĩ mũrebi nĩ agũmũthĩgi mũthĩgi nĩ oneagwo mũndũ wĩ mũtaratara-inĩ wa kweterera na kĩrĩa ũtangĩneo gĩtirĩ raini-inĩ ya maũndũ marĩa wetereire. Praise the name of the Lord. Tũkoragwo mũndũ kĩrabu na mũthĩgi we nĩnegereire maũndũ macio matirĩ ũgoci wa kĩndũ kĩu kĩrerwo anengerwo we wetereire cera na andũ metereire tawe. Are you together? Nĩ ũrwacemana na atumia arĩa aritũ atumia erĩ mena ihu ũngĩmathikĩrĩria makĩaria maragia story njega mũno tondũ erĩ they are expecting no mũngĩcerania na ihu no mwendarĩ story icio nĩ ngũrani. Are you together? Andũ acio erĩ story ciao ititwarana tondũ ũyũ nĩetereire ũyũ ndetereire na mũndũ wetagĩrĩra nĩwe ũmagĩrĩria ruo rwa gweterera. There are some people who do not carry pain tondũ hatirĩ kĩndũ metereire. Ona biacara-inĩ kũhana ũguo ndama kwĩ andũ matarĩ ruo rwa gweterera. Mũtumia ũrenda gũciara nĩetagĩrĩra tondũ gweterera nĩ kũrĩ thogora. Amen. Gweterera nĩ kũrĩ
taruo mwe Anita yuma launching yake na the same Anita we could run a dia kai moko ina tikana to anyitana we could run dia ga taruo mwe to Anita da ya CD heko da dia ahora seti uoma ndio tena kale boga tawa Jehova ndalima ya ramelia meaka nigio tombe ndio ma MC Luti Maria makiri top Asa James na wadaro itu ndio lule atio makiri top ni utwara ho kaigwa wega kai ule ni MC wa Nairobi riu gathi haria uhurite senti beterie kani ule yurina hario kwana ne wokinyerero ngori hario kwana ne hore inderare ukona hindi cia guka ukona hindi ya igero kamenya mweke wakwa ni wakundera ni ngeina no mweke wakwa ona akiri cia pia pia ati ingeheo agafurairwo ndio kitaka hata nijokune yani tunakasidia kula kidogo wale kakatiri ndio tara wabali kinya wipo katika dathima by Ruben ana tabi kapune karoneka arabu toro mona menya akira takiria andikeire ri ni mona menyaga muna menya Asa James maji takama tabiu waja St. Andrews nimeto nyimbo muno mena Jeremy ndio mali hii hiyo mataki kama hapa ndio mali mwandikike na yakuni wamenya kila hata ndio gotinetie wala keto ndio kila tabia haya ikarakarite ndio tuwala ni hii ona ara ni naikira aja pana agatuko gutuko ko bikane kwa kwira twaina kwa hamio ekago na pale wewe ndio kitu kama nyama wewe ndio unataka ndio kuya soka bikara kali ndio roisi aigira kusiru aje ndio kwa akaitaka wekate kukapo kwa wakinyirwo lukaja kurama natani riu he handu hakinyaga riu aini meara taithiririe uguo hindire ona maratani makairwo riu araokarite na maratani gugukire migongo tindo ume murathia hendi jaidol sakamo nekera city yo ukorio iriko hau ukana yo nyingi tono murengi uthure mundu ekago na kora kukinyanire ini wandikite namba iyo ukahiuka nayo oma usenda nduzo karugamo ukarumando na ngoro ugacoka we mwene ukerogota alafu senda nduzi yale njogu kuimo kuina alafu kumari kama iguru kumura iguru kama iguru kama dona ina na ena kama iguru ko no ala iba uroge iguru kasi tatu yale kama iguru ko leo wai mo ina to so kama iguru ko kama iguru ko na we mo to ko kinyete tene nikana aini makiwa abere na wewe kiatia no koi no ega wakainio ona wage ko notice at that particular time mufango wa Ngai wakinya ona tibio gatindo kira ndoje tai ugakinya makamenya ndo wakinya. Praise the name of God. Leo ndio kijana hana ndio kama ugane dona pastor pen na igira wapi nuru praise ndo kaigwa yote tono kayeba nini ngamurihira thiko iria ciothe mwana nyaririka ngacituranira na ndimuheni ndimukiririe cia gikeno thiko iria ciarĩirwo thiko iria ciorire harĩ mũthenya ũgakinya na Ngai no agatũrĩha matukũ marĩa twanona thĩna.
Praise the name of the Lord. Matuko maria mari yone ndahi. Ngai no agoka wega atia guturiha. Kirio kwenda wike ndukana kweko. No ndoria wikaga thie na mbere na kuwika utegutigithiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Thie na mbere na wika atia. Mwendejo leo Aaron aracagia na ikuru ni mari ku. Ndio alikuwa ndokire na matangani na mukwaje ndokire na ti connection ndari heta tawa nesh wadakulite muno ina ikuru menya ino ni comedian ya gwitu tonda kiruragia CV kuna ikuru riu ni adakulite muno dia na connection kona dio haimajite na ikuru no ndio roko na ikuru na dio soke mgatana na connection ile ku nani ndari faro ugeria CD na mukwaje wa kwa matagari hiyo kitego tato si wana ni akijira kotoi wasi monbeni kwenu ngoni ya imori yao akijira oka na mina ndona yofi ukosa ine toro ni anda pulite muno ngegwire ono ngire ko ni akwereka na tatu ni hari ndi ikora wewe wetere gehiyo githina mukwaje wakwa na matagari makwa ndio ni Bishop Bibi ngure wale MC na mugaka lakini hau jari ngikora mukurimu egotithanga gweta akigania kuingia akigania ni na ndirona ngari ule iha na ndiraigua ni andu na yofu mekuruguru ni uganie kuingira na ni hore undirenda andu akacio mamenye niyo ndaikira ku tondu ndare hithite na muno ngirefujo na kama bwana ni ari hau jakeri na thimu kila mundu sikurati uri uri kuingira ningi ureke mundu weke ata gukinyo ko madona na TV ni no ru mama ka hero komende ne agi sagi tondu ndona muimita ni ndona ngaba gagega na dole ta mundu kakiro na jemi mathiongo ne hau ti muroro yo adona na kero tuta puta comedian egegete ande ulo bona chimigeti ndio huda tete ikuru kai gona da diowe ile tikiro kidio kiraria no imagine comedian egegete ande ndio na ndio ndio na taka kagego ande na tutagari hi gigego nani hanya padane ile micro niyo kai to delio hey mudu ya kaida ni yudu ada na yofu ni mama kwa comedian yake sasa kama mtaani yake sasa kaida ale adane ile gere kiwa majira na kibika na iku wewe matiri ya nayo naona kiko hapo mama hote hapo mama hote kama majira na matiri ya nayo mali soka makitia oh kitu da yeni ngora raza ngombeni kamwe tikigana ajo ni no era ngai kaundu kau majiri ndaga dikiririe tondacokire kiuga aya majira ndi wa Nairobi ugo nani ndibati gukorwo ndi wako tukiugana papa siku kuna Nairobi no na ore mati atwina ati Nairobi ni tita naiku ni tuo yo kinya ni mea ugo ni twareka gutwendia CD na tule ai tukiuka guku gosuko nitoe Nairobi yende na papa patane na KICC na nero na guku tuora tugucoka KICC to niturameona ngiona twetia hana nyama kima gira papa aikotwendia nyama kimari tukithigeti ni akupe Igwasio kama sindi maito niete ongo nyamu gaile terone Yesu tuende ujinga hapa mnasikia Bwana Yesu asifiwe sana no gaidi wega bake bali umwe mufango wake bali huyu ndiri no niendaga kujetereria na ndiki hoke kagweterera ini na ngithie na mbere na gwika uria ndekaga na ngikiriria muno kaundu kau wikaga thi na mbere ndugatige
ona kabo wadu ndugatige ona waigatwo ni Jesse gate-ini ndugatige mubango-ini wa Ngai ugagukorwo ugithie Ngai enda gucemania na mundu urathie mutumia atangiokire athie haria Jesu ari ndangiahonire Batimaya batangetanire Jesu ndangiamũiguire kaundu kau wika thina mbere ugeka kabo wadu weka kana gwekaga atĩa mwana atĩa thiĩ na mbere kana gũthiĩ na mbere warumo no atoro ũgathiĩ na mbere wetwo marĩtwa ũgathiĩ na mbere wacambio nĩ ng'ania ũgathiĩ na mbere we waigĩrĩrwo igenyo nĩ kuroga aya ũgathiĩ na mbere na mbere githĩ tiguo ithe gũtirĩ hĩndĩ cai ũrarĩ igũrũ rĩu rĩ ithe cai ndũkĩrĩ thĩ rĩu twamũkĩhanĩrire gacũ na tũrokĩraga rũciinĩ ũrokĩra wathiĩte Facebook kũrora we wĩirĩtwo atĩa kana nĩwe wĩ turokira wathiĩte Facebook kana nĩwe wĩkĩ kana nĩwe wĩho andũ arĩa mageragia gũkũhũra nĩgetha ndũgakinyĩrwo nĩ mũbango we nĩwe meheragĩra magamũtiga tondũ mũbango ti wao Are we together? Mũbango ti wao nĩ mũbango waku ũgacambio thikũ igĩrĩ ithatũ ũhoro ũcio ũgathira nyambu mũkerona karangu mũrarĩ Dubai karangu gathia karĩra nake ta mũtareciria karĩra Dubai anyitete gathimu nĩngĩkwĩrire singĩkabikwana rĩu ũmũthĩ rĩ arabu heo nĩ mũhati kũmenya kwĩragwo if you are talking behind my back know that you are behind me with a reason. Praise the name of the Lord. Know that you are speaking behind me with a reason. Only one are here in front of you. But if they are speaking behind you, know that they are behind you. And that is enough to know that they are behind you. What is the way I know? Na kutile mmono wako wia eigoro. Atorema kana yako wia makora wote. Are we together? That is together all go in. No, musibie nani. No ndugeguzia ndugeguzia wiguru. Atorema kana yako wia matikora wiguru. Makora wothi na mendaga ucokere ngo yao. Are we together? Gasabia Pastor Ben. We ni wega wakwa. Ni na ujambia ni. Ni tuwe wono ngihura mbica. Ndijaga wane kira woni Photoshop. Uge riu ginya na ginyukiriria. Thutha kiugugwa akana ndu na kile Timothy. O gucoka hau Facebook handu ha kurira ngandika hau ndirarutite nguo jigue hero idwani na sirocio thiko ici ugenda kunina cira tiao tudokirwa etekera mundu ucio iganire mara Yesu asibezana ona raila agende kuga mtoni ali mwananja mtu akiwaja si mtoto ni wangu kuna mambo mengine mangwana. Si kuna watu wamekosa watoto na mimi nimepata, si ni mtoto wangu, shida iko wapi? Ukorosi ugathirira maundu mamwe akurwaga na mugaragu ungiugira twina nyamu period atakire mwana wa giro bibitu ona baba wa Kenya ugaga atiriri andu eri agima maimithane period ndwethekire tegwe kathia nini nikoragwo no ati munene Facebook unakubali na hii mendaga mugusanie nigetha magie debate aya mendaga mugusanie na mendaga ucokie aya makuringe wega handu ha gucokia kubali Pastor Ben muthenya wa ira kuona akiuma rumu eni ithe tiguo sawa yangu wete mathaa meri hoe sometimes defense teacher Anita onongigacambio andika eni itigo merogi mandika onogo konie merogi mere period mendaga mugusanie nigetha uhoro wiki atia wibaime kana ta Daudi ndia gubundithirie ni kwa horerire Daudi ndawe tiga wana andika hau eni period kiugo eni kininaga maundu ono mendaga mugusanie Pastor Benny
kuonwa taku ndirari ku ile bedo ikoro ya raga tidoke difendiki tondu mendaga sai nigetha wikete wibaibe Pastor Ben ni ari ciana ni ukeja ICM mucione ngirinya yetigo ukioso tareja ICM marike icio ni ciana ciakwa ciakiro itheti uguo ini tigana ina bara ici nyingi especially umenye gutiri hindi ukagwo utari ndwikaga wapa gutiri hindi ukagwo ukarago utari ndwikaga wina impact hindi ciothe ungikona ugitindikwo umenye hewe ureka wapata. People with no impact has no enemies. Nasa ndio mathia o mamiwa nie ndwendire hawo na mundu ti uga wawoke mutwiria ndari ndweka maithene ndio na mundu na ndire hawo ona disabagio mundu cio ndari impact on anyone no mundu othe we impact yasema na kiana ndio kasema ni nambara umenye heka udoleka kena mwili mwega are we together ndamu mutiria wega ni ndeke muinuke ndeke ni tuhoere Anita nigetha tuinuke irocio mubango wa Ngai gutire kindu kana mundu ukaugiriria. Amen. Na muthenya ucio wa gukunguia no nginya weka atia no nginya bakinyanire na weka ja kuhe mweke ucio ukamwambararia ukenete ni amu ni ahingia mibango yake iria ekire o tene na ndacendirie mibango